Kwa ihinda arĩmi makoretwo mĩgũnda-inĩ makĩhanda irio mĩthemba ĩtiganĩte gũtigĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ndĩnorĩra thĩ. No kũringana na arathi a rĩera, mbura ĩno ndĩaurire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa watũmire ona arĩmi macererwo nĩ kũhanda. Mbura ĩno ndĩnoira wega, ũguo andũ matingĩrahotete kũhanda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Murang'a mwena wa Makuyu, Mwea mwena wa Kirinyaga, kũu mbura nĩ ĩracereirwo mũno na tũkona atĩ mĩmera bado no mĩnini. Ũguo mbura ĩngĩtinĩka gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ wa gatano nĩ kũmini mĩmera ta ĩyo ndĩngĩhota gũciara wega. Matarĩirie atĩ arĩmi kuma icigo-inĩ imwe mahota o gũtigwo magĩtara hathara kumana na ũnyihu wa mbura kuona ihinda rĩayo rĩkirie kũrĩkĩrĩra. Tũkĩrora mwaka ũcio ũrathirire tũkona atĩ mbura ĩrĩa yathũkirie maũndũ mũno nĩ mbura ya mũico wa mwaka, mbura ĩrĩa twĩtaga mbura ya mwere, mbura ĩrĩa yuraga kuma mweri wa 10 nginya Dithemba. Ĩyo nĩyo yarĩ mbura ĩrĩa yarĩ nini mũno na ĩgĩthũkia maũndũ kũndũ kũingĩ. No ti guothe andũ maya gũthiĩ hathara kumana na ũnyihu wa mbura nĩ amu kũndũ ta Marsabit nĩ mambĩrĩirie gũtara hathara thutha wa mahiũ oro hamwe na indo ingĩ gũkuo nĩ maĩ. Na andũ kũu nĩ maranegena atĩ makiuga ũtonga wao nĩ ũthiĩte na mbura ĩno, na tũkĩririkana atĩ mahiũ maya matirĩ na hinya tondũ kũrarĩ na kiangazi, riũa nĩ rĩrarĩte, gũtirarĩ na nyeki, ũguo ti mahiũ tũngiuga atĩ mararĩ na hinya wa kwĩgitĩra na gũtwarwo nĩ kĩguũ kĩa mbura. Hau kabere riboti nĩ ĩrĩga kũrekererio ĩgiĩ arĩmi kũmatha ũmenyo wĩgiĩ mbeũ iria marahanda thutha wa kwĩrĩkana kwaya gũkorwo na mbura nene, ũndũ ũrĩa ũngĩhotomia mĩmera yao. Ona gũkĩrĩkanaga mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura yaya gũkorwo ĩtarĩ na ũguni mũnene harĩ mĩmera ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda, arĩmi ono marĩ na mwĩhoko atĩ mbura ĩno na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene harĩo na magakorwo na magetha ma kũmaigana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.